Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ni timu ya Theophilus Kigosho team tugikunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco gĩa kwambararia Ngai. Tabarĩra ĩrĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Marũrũi, na nĩ tabarĩra ya kũgoca na kwambararia Ngai. Rĩu tũgĩkũnyita ũgeni na tũgĩkwĩra atĩ we ũkoretwo wĩ wa goro na wĩ wa bata mũno, nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere gũtheremia ndeto ĩno njega, ũgacĩra ũhoro thĩinĩ wa WhatsApp group ciaku, ũkera andũ kwĩna TV ĩretwo Murata wa Ngai. Tuĩka ambassador mwega mwena ũcio, warathimwo ndũgaikare na kĩrathimo wĩ ika cia he Murata. Asache TV yake ni ekuona TV iretwo Murata wa Ngai na Theophilus TV. Karibuni sana nigetha twambĩrĩrie tugoce na twambararie Ngai. Reke ituhoe. Ngai ithe witũ mũthamaki mwega mũtugi na mũigua tha, twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha na kĩa ũtugi. Mwathani we wagĩrĩire kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo. Nĩ ngatho tũragũcokeria nĩ tondũ wa kũmenyerera ũmwe witũ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, na nginya mwĩroreri Mwathani ũkamũikaria na ũkamũrathima. Tũgĩgũthaitha rĩu wĩtĩkĩre kwambararia na ithuĩ Mwathani tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtungatĩre Ngai na ũtũhũthĩre ta mahiga marĩ muoyo. Rũgoco rwa ũmũthĩ Ngai rũkũrehere ũgoci na ithuĩ twĩrathimĩre tondũ twĩ ciana ciaku. Mwathani ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ũgĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro, na wĩtĩkĩre gũtwĩrathimĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Maũndũ mothe Mwathani twamaiga tha-inĩ ciaku, tũkĩhoera na media team yothe Mwathani, tũkĩhoera wa Bishop Mwathani Bishop John Githire, tũkĩhoera manager Salome na andũ othe arĩa Mwathani manyitanĩire na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno. Ũngĩro marathima no meke wega, tũtongorie Mwathani no twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibuni sana tugoce na twambararie Ngai. Karibuni. Hallelujah. Murata
TV. Ate ake koro agokwa wakone umilio. Agotora moyo wakone masiano. Iyo teke kiuga wakakero roso. Gotora eime wamara niti. Seba ora kemera netoka kiagano. Akamo aera kwatanira etore. Maenda oike ako watanira. Ade wara amako ujara amara kuru ilera. Ate ono dio anyure manyone adone. Oane tata mola piede ane bonero sororo muro tolego. Otike suke kama odini bane. Seba ora kemera netoka kiagano. Akamo aera kwatanira etore. Maenda oike ako watanira. Ade wara amako ujara amara kuru ilera. Igosai mwathani wa Meru. Ugile utumeteia iriku. Roga taronyeta godina. Baba tena mwere waro. Igosai Ngai witũ gocai. Igosai mwathani wa Meru. Marena makete godina. Baba tena mwere waro. Ndiye giri na giri janokio. Gocai gocai Ngai witũ gocai. Ndiye Baba ndiye toikarage na ngoro theru. Gocai Ngai witũ gocai. Ndiye ndiye Bwana nĩatũhonokirie. Gocai Ngai witũ gocai. Mũnana riũa rĩa kane akura yure nginya ete mĩtaro ingĩtigĩra na ningĩndikimaka ĩmũgitĩre niĩ ũmatĩnjana nĩkwĩhahũra niĩ nĩkwĩhahũra mĩri yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtoonya Jerusalemu nĩkwĩhahũra mĩri yothe mĩritũ.
Akira mae na mike ona nakame nakame yo ire pari nisake Nagodara ya me yamane magadina Ekwe aurani ekwe aura Ekwe aura beria na berito Ena ote utonya Jerusalemu Ekwe aura beria na berito Ota utonya Jerusalemu Ena berito vai kota Ena tojonya na kema kesuke Utlere yona re mare watonya kuo Ekwe aurani ekwe aura beria na berito Ena ote utonya Jerusalemu Ekwe aura beria na berito Theophilus Kigosho team Ine wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV imwe kwa imwe
kuma Theophilus Church itũra rĩa Njamaire Marũrũi rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthire. Hallelujah. Chezea Yesu cheza, chezea Yesu cheza, chezea Yesu cheza, chezea Yesu cheza. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai. Tarora one Ngai akĩimbũra mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra na ti mũndũ ũthenanie kana gĩandũ gĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ ũthenanie kana gĩandũ gĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra. Anake nĩmakorwo nĩ hinya ona kũmarana ngano Ngai, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wao ũhoti nĩũrĩ makagĩrĩra. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra na ti mũndũ ũthenanie kana gĩandũ gĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra na ti mũndũ ũthenanie kana gĩandũ gĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra. Niĩ mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona kĩonono mbere mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinio nĩ thundo kaga rĩngĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ ũthenanie kana gĩandũ gĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra mũndũ ũthenanie kana gĩandũ gĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra na ti mũndũ ũthenanie kana gĩandũ gĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra. Hey,
barasana magaria katanera juge tene mere ake no de mukumiria makosa ere kore ke totoni kai Theophilus Kegosho team Ugurwa Bishop John Nigethire Emwa kwamwe Uma Theophilus Tati Jamaine Maroroi Aya Wahotanero maranela Aina kekainela Aina Wahotanero maranela Aina kekainela Aina Wahotanero Aina wakunela Aina kekainela Aina Wahotanero Isokasi akunela Aina Aina kekainela Family Jaganela, Aina Jaganela, Aina Jaganela, Jaganela, Aina Jaganela, Aina Jaganela, Kudela, Aina Jaganela, Aina Kudela, Aina Family Jaganela, Aina Jaganela, Aina Jaganela, Furori Jaganela, Aina Jaganela, Aina Jaganela, Manila Jaganela, Aina Jaganela, Aina Jaganela, Nasiri Jaganela, Aina
urare ajana-inĩ na rũrũi thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Twende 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 gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthũrĩire ithe ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndĩre. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire ithe ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndĩra. Mũndũ aciarĩirwo kũna aciarĩirwo ndũ arerirwo ndathomete nginya kũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ithe ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Jakubu nĩ wamwendire Esau ũkĩmũthũra ndaganyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũkĩrũma ithe ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Mũndũ aciarĩirwo kũna aciarĩirwo ndũ arerirwo ndathomete nginya kũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ithe ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndĩra ithe ndwatũmire ihuru rĩhũrie Elija Samaria kwĩ ng'aragu Sidoni kwa mũtumia atĩ ngũgwa mbere yaku na ihoru gũthaitha tukĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa nĩ mũiya nĩ mwĩrĩa wamona wajona ndoka gũthaitha ndĩnyihĩtie ndũkanduĩre na marakara wamenya atĩ nĩndĩrũgũgũra thĩ nawe nĩwe wakũmbanĩire ĩba Ngai ndũkandiganĩrie atĩ niĩ nĩndĩriragĩria mũno kũgĩa na ngoro ya nda yaku no thĩna wakwa nĩ atĩ Ngai gũtirĩ rĩũmba rĩmwe nawe we ndwombirwo nĩ niĩ wombire ndwaciarirwo nĩ ndaciarirwo mwana ta niĩ wa mũtumia Ngai kaingĩ gĩtuĩka mũtheru atĩa ingĩhota itarĩ nawe Ngai nyita guoko
Nirena marakara Irigana da ciaku nyingĩ Na wendo rĩa ũhumbagĩra meira Mwathani wakwa ũnjirithia rĩwe Na ũndũĩre ũthiũirwo nĩ tha tugacokia ngatho kuri we mwiroreri na muthikiriria wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV ni ruthiete na mbere kurumanirira na ithui. Ino ni Theophilus Kigosho team thiini wa mitambo ya Murata wa Ngai TV na ni tabarire ria turakumemerekerie mwe kwa mwe kuma kanitha-ini wa Theophilus itura ria Njatha-ini Marurui kuria tutongoragio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githire. Riu ni turenda gukunda tumae o hanini tugigucokagiria ngatho ni undu wa guikara hau na ndugathie haraya ni tondu mutungatini ni haririe nake atuhe kiugo na nĩ ngwĩraga kiugo kĩmwe no gĩtũme mũndũ atũre muoyo. Koguo kiugo kĩrĩa gĩkuo mũthĩ nĩ gĩaku, wĩharĩrie tũigue kiugo kĩa Ngai, na twarĩkia kũigua kiugo tũcoke oro haha tũthiĩ na mbere kũgoca na kwambararia Ngai. Ndũgathiĩ haraya, tũkunde tũmaĩ tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Asante. Aya Luka kwa Yesu Rogera Yesu mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV ona Theophilus Church. Gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thiini wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩrathimo ciothe na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa gũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu Wewe nĩ ũkũrũgama. Wewe utasimama vyema. Nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe mshawi. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, wewe nĩ gũtherema ũratherema. Wewe utaendelea kuongea. Nĩ tariki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre.
Haleluya. Jesu akumio. Nĩ kahinda kangĩ kega twakinyithio nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa kĩgoco hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na atũkinyanĩria kuma mahinda marĩa twĩrĩganĩte, na nĩ atuonera kĩhoto na mweke ũngĩ mwega nĩgetha tũmũgoce na ma na tũmũgoce na roho, nĩgetha tũmwambararie na ma na tũmwambararie na roho, ona igũrũ rĩa ũguo wothe tũigue kiugo gĩake, tondũ nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo karibu sana kĩgoco-inĩ, nĩ twathiĩ ikereka rĩa mbere, rĩu twĩ kiugo-inĩ tũcoke ikereka rĩu rĩngĩ. Koguo wĩharĩrĩrie gwĩta mũrata na gũkĩra, ona kweheheria gatĩ na gwĩkĩra twaraba, nĩgetha tũinĩre Ngai witũ tondũ nĩ mwega. Tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai, ibuku rĩa Akolosai kana Colossians 2 kwambia mũraini wa mbere. Nĩ twakinya hau ndungata cia Ngai, na nĩ ngũthoma tondũ rĩrĩ ngwenda mũmenye ũrĩa ndĩgiaga nĩ ũndũ wanyu, na kwĩgia kũnenema gwata arĩa a Laodikia, ona andũ arĩa othe matarĩ manyona ũrĩa hana ũthiũ. Verse 2. Na nĩ ndĩgiaga ũguo nĩgetha ngoro ciao ciũmagĩrĩrio tondũ wa ũrĩa mohanĩtio na wendani, nĩguo matũũre maingĩhĩirio mũno ũmenyi, hatarĩ na mathangania ona hanini, o nginya makamenya wega ũhoro ũrĩa wa hitho wa Ngai, na nĩguo Kristo. Haha Paũlũ nĩ kwaria aragia, tondũ nĩ andĩkaga marũa agatũmĩra andũ a kanitha wa Laodikia, wa Thesalonike, andũ a Beroia, agatũmĩra Korinitho, kanitha wa Galatia, makanitha macio mothe marĩa Paũlũ ambĩrĩirie kana marĩ mũthingi-inĩ wa Jesu Kristo, na nĩwe warĩ mũheani wa ũhoro makanitha-inĩ mau. Koguo nĩ kũrĩ amwe makinyagĩrwo nĩ marũa, akameraga ũhoro wa nĩ ndamũgeithia, nĩ twamũgeithia na Timotheo, nĩ twamũgeithia na Tito, nĩ twamũgeithia na Mariko, nĩ twamũgeithia o ũguo, na matioimĩte monanĩte maitho. Koguo ona ithuĩ ũguo tũhunjagia kiugo kĩa Ngai kana twaranagĩria kiugo kĩa Ngai, no kuonana tuonanaga na mairia, tukonanĩra gĩcicio-inĩ, tũtirĩ tuonana maitho kwa maitho. Na kuoguo na harĩa tũtarĩ tuonana maitho kwa maitho, Paũlũ agakiugaga nĩ ekwenda mamenye ũhoro wa ũmenyi wa Jesu Kristo na ũhoro wa hitho ya Jesu Kristo. Na nĩkĩo ũhoro wa Ngai ũheanagwo nĩgetha tũkĩrĩrĩrie kũgĩa na ũmenyi ũcio wa kũmenya Jesu, tũkĩrĩrĩrie na ũhoro ũcio wa kũmenya Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, tũkĩrĩrĩrie ũhoro ũcio wa kũmenya ũhoro wa ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa atariĩ na ũrĩa atũhonokirie. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa 3, nake nĩwe mĩthithũ yothe ya ũũgĩ na ya ũmenyi ĩhithĩtwo thĩinĩ wake. Mĩthithũ yothe ya ũũgĩ, ũũgĩ wa mĩthemba yothe, ũũgĩ wa mĩthemba mĩingĩ, ũũgĩ wa kũhunjĩria athamaki, ũũgĩ wa kũruta anabii tũcĩra-inĩ tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte, ũũgĩ wa kũrutũrũra andũ a Ngai maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire, ũũgĩ wa kuohorithia kanitha wa Ngai, ũũgĩ wa mĩthemba yothe. Mĩthithũ ĩyo yothe ya ũũgĩ nĩ harĩ we Jesu Kristo ĩrĩkĩtie kũhithwo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ nake nĩwe mĩthithũ yothe ya ũũgĩ na ya ũmenyi ĩhithĩtwo thĩinĩ wake,
Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea atĩ andũ a Ngai maninagwo nĩ kwaga ũmenyo, andũ a Ngai moragwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, na ithuĩ tũtikwenda kũninwo kana yani andũ a Ngai moraga, tũtikwenda kũra, tũtikwenda kũninwo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, tondũ mĩthithũ yothe ya ũmenyo ĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo, ĩhithĩtwo harĩ we mĩthithũ ĩno, na yarĩkia kũhithwo harĩ Jesu Kristo, mĩthithũ ĩno no tũmĩthingatire, ũmĩthingate haku na niĩ thingate hakwa, nĩgetha ũmenyi ũyũ wa mĩthemba yothe arĩkie kũũruta aũguũranĩrie. Jesu Kristo nĩ arutagĩra andũ ake arĩa orete mathithi na rũũri rwake, akamarutĩra mĩthithũ ya ũmenyi nĩgetha matikae kwĩhio nĩ ũrĩa mũũru. Mĩthithũ ya ũmenyi nĩ ĩrutagwo nĩgetha yũke ĩgĩe na ũgitĩri mwega thĩinĩ wa ndungata cia Ngai iria orete mathithi. Na kuoguo ti tũhũ kũmenya Jesu Kristo, ti tũhũ kũmenya mĩthithũ yothe ĩhithĩtwo thĩinĩ wa Jesu ya ũmenyi. Na kuoguo kwĩrirĩria kũnene kwakwa na kwĩrirĩria kũnene gwaku nĩ kũgĩa na ũmenyi ũrĩa umanaga na Ngai, na wagĩa na ũmenyi ũrĩa umanaga na Ngai ndũgatorio nĩ mbara, ndũkahotwo rũgendo-inĩ, ũrĩthiaga na ndũrĩnogaga, ũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, ũrĩthiaga na ndũkanoga, ndũkahũta na ndũkanyotera rũgendo-inĩ, ndũkahoteka tondũ wĩna mũthithũ wa ũmenyi ũringithĩtio kana ũkaheo nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ wa wendo wake na tha ciake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 4, ngũkiuga ũguo nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamũhenererie na ciugo cia wara. Mũtikanetĩkĩre arata a Ngai mũndũ ona ũrĩkũ amũhenererie na ciugo cia wara. Nĩ kaba mũngĩthemana na ciugo cia wara, muoe kĩrĩkanĩro mwĩthomere, twaiga nĩ maandĩko thĩinĩ wa Kolosai 2, ũgakorwo na ibuku rĩaku na karamu ũkona nĩ Kolosai 2, ũgethomera ũkegĩra na ũmenyi ũyũ, na nĩgetha ũhote gũtoria mbara, ndũkae kũrwo nĩ mbara tondũ na Ngai ndarĩ orwo nĩ mbara. Na ũhoro ũyũ wa kũhenererio na wara nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ tuonaga rwĩmbo no rwĩmbo, na mũini wa rwĩmbo nĩ arainire to rwĩmbo kuku na mahoya kaka na mbugwĩro gũtirĩ. Koguo nĩ rwĩmbo rwa kũgoca Ngai nginya igũrũ akaigua tha, kĩrĩa kĩohetwo gĩkohoka. Rĩrĩa wĩ kĩgoco-inĩ kana rĩrĩa tũragoca hamwe, ngwĩhoka nĩ ũiguaga presence ya Ngai, ũkaigua ũmenyi nĩ ũragĩa nawe, ũkaigua kuohoka nĩ kũrakũkuhĩrĩria ithenya rĩa gũkũhenererio na wara. Rekei twĩrirĩrie ũmenyi wa Ngai, tondũ nĩ ũrĩ goro na nĩ ũrĩ thogora, wĩ thogora mũnene gũkĩra thahabu na fedha. Ũmenyi wa Ngai ndũngĩgũrĩka na indo cia gũkũ thĩ. Ũmenyi wa Ngai aũheaga ũrĩa kwenda, acayaga kũrĩa endaga na arathimaga kũrĩa endaga. Noguo athiaga na mbere akĩraga ndungata yake Musa atĩ we acayaga kũrĩa endaga na arathimaga kũrĩa endaga. Mũraini wa 5, nĩ gũkorwo ona itarĩ hamwe na inyuĩ na ngoro, nĩ gũkorwo ona itarĩ hamwe na inyuĩ na mwĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ na ngoro, ngaikara ngĩkenaga nĩ ũrĩa nyonaga mũtabarĩre wanyu, ona ũrĩa mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Kristo. Atĩ ona tũtarĩ hamwe mwĩrĩ-inĩ, ngoro nĩ cirĩ hamwe, tondũ nĩ mũhĩahĩaga nĩ kĩgoco gĩkĩ kĩrĩ kinyarĩ, ona kwĩhoka kũrĩa mwĩhokete Ngai nakuo thĩinĩ wa ngoro cianyu. Koguo ona tũtekuona na mwĩrĩ, ngoro nĩ ikoragwo ciohithanĩtio nĩ wendi wa Ngai. Twĩrirĩrie wega wa Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo, mũraini wa 6, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesu Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake, na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩirie ũhoro
uria mwitikitie o ta uria mwarutirwo mugikiragiriria gucokia ngatho. Itikirai guthiaga thirito na Kristo ona makiria mukiragiririe gucokagia ngatho, tondu gucokia ngatho ni kwega, ni tondu no kuhinguraga mirango ingi. Gucokia ngatho no kuhingaga mirango ingi, na gucokia ngatho no kuhinguraga mirango ingi. Koguo tunua-ini twitu gutikanage ngatho iria turicokagia o muthenya ni tondu wa wega wake. Wimenyagirirei mutikanatahwo ni mundu ona uriku na maugi make ma mathara ma tuhu maria marumaniriire na irira cia andu na makaringana na maundu maria manduire ma guku thi na matirumaniriire na Kristo. Koguo no turaheo tukerwo twimenyerere andu, na haha tukirwo twimenyerere andu ni kuri Roho Mutheru ukoragwo thiini wa mundu. Riria urerwo wimenyagirire andu matikana mutahe kana mamuhenererie na maugi mao, ni ugwikuranira kana ugi ucio umite kwi Ngai kana umite kwi mundu, kana roho ucio ni roho mwega kana ni roho moru umite kuoria moru. Verse 9, ni gukorwo uyuru wothe wa Ngai ni utoire thiini wake ari na mwiri, na inyue mukayurwo ni muoyo uria mwagiriru ni uria mutoire thiini wake, owe uri munene iguru ria uhoro wothe wa gwathana na wa kugia na hinya, na mukiri thiini wake mwaruithirio irua riria ritaruithanagio na moko, orio riria ria kumwehereria maundu ma mwiri wa guku thi kuringana na uria uhoro wa kurua utari thiini wa Kristo, ni guthikwo mwathikirwo hamwe nake hindi ria mwabatirithirio, na ni thiini wa uhoro o ucio mwariukaniirio nake ni undu wa kwihoka wira uria wa Ngai arutire riria amuriukirie oime kuri aria akuo. Na inyue mwatoire muri akuo ni undu wa mehia manyu, na tondu wa guikara mutaruite miri yanyu ri, ni inyue Ngai ekirire muoyo hamwe na Kristo ni undu uria atuoheire mahitia maitu mothe. Koguo no turathie na mbere tukimenyithagio uhoro wa Jesu Kristo, uhoro uria twagirirwo ni guikarania nake, uhoro uria twagirirwo gucaririria uga wake, uhoro uria twagirirwo ni gukorwo tukineana mbere-ini yake maundu-ini mothe, nigetha tugie na muoyo kuna thiini witu. Maandiko matwiraga wega ati angikorwo ni muuriu ukamukura akamukura kuna, na tondu ni muuriu twinengeranite tugacarenda tukure, ni turi akure na turi akure kuna. Na koguo Ngai amurathime muno mukihariria nigetha twendere na kigoco. Ngai amwike maundu mega na amwike maundu ma utugi, muri agoro na muri abata, ni tondu mwi hau na ithuĩ twi haha ni turekirana urugari na ni tuguthie karugendo kega gatari na minoga. Ngai amurathime na amwike maundu mega na motugi, tugithie na mbere na kigoco. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake,
ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi na umenyo na utauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya ma hwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. TV tugacokia ngatho cia mwanya ni undu wawe uthiite na mbere kurumanirira na tabarira eno. Ni tabarira ya kigoco gia kwambararia Ngai iria turakurehera imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa Theophilus itura ria Njatha-ini Marurui rungu rwa Bishop John Githiri, na igagukinyira thiini wa mitambo ya Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ino ni Theophilus Kigoco team. Karibu sana tuthii na mbere kugoca na kwambararia Ngai ni tondu uguo niguo endaga twike. Riu nyitanira hamwe na ithue tuthii na mbere kugoca na kwambararia Ngai. Ithue ni twakunda tumai na ni twaigua kiugo, no nawe ni tuyo nawe ni wa refresh. Riu ni ukuhota guthii na mbere kugoca hamwe na ithue. Koguo arahuka ringi tuthii na mbere kugoca na kwambararia Ngai. Karibuni tena, tuendelee kumsifu Bwana. Karibuni. Oh,
Oye, mare, ay, ni maeta,
Nebukadnezaru. Atũrire Babironi mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa amateithagia. Atũrire Babironi mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa amateithagia. Gũthiĩ Ngai ona gwĩkĩra kara, gũthiĩ marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadnezaru.
kiria uitika Uigwana matonie Ndona na maithori Oiye mwathani kiria uka Na mwaki na ubiriti Oiteneza bachana maki Ikale mwekuraine Ditio daria wiki na moithi ona tikorana umena mundu na maitho ona igenyo na muku uigwana matonie oiye mwathani kirie uka na mwaki na ubiriti anyeza na cio thamaki wa Jesu muikare mwikuraine Anyezi anacio thamaki wa Jesu muikare mwikuraine Ni Saitani akarone umbe uri maria na andu ake erorere aturume uri kuinirwo ni giri Saitani akarone umbe uri maria na andu ake oiye merorere aturume uri kuinirwo ni giri uigwana matonie oiye mwathani akirie uka na mwaki na ubiriti anyezi anacio thamaki wa Jesu muikare mwikuraine Ditio daria wiki na oithi ona tikorana umena mundu na maitho ona igenyo na muku umena na oithi ona tikorana umena mundu na maitho ona igenyo na muku oiye kuigwana matonie oiye mwathani akirie uka na mwaki na ubiriti anyezi anacio thamaki wa Jesu muikare mwikuraine Ni andu aria mari na roho amwe ni megarurite macambithie ritwa riri na matingiconoka oi kuigwana matonie oiye mwathani akirie uka na mwaki na ubiriti anyezi anacio thamaki wa Jesu muikare mwikuraine aria magereire gwake thome riria marĩire na makĩũna amathimithĩirie Isaka
mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩakundio tũmaĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega. Gihone kaya wana gero tugo koena ne koira kwa ana na nduka dore akudanagia tomai ana kana akudia tomai odo ekado dumwega ana kana kero dumwega. Komina ithatu handikitwo nĩ wega mũno gũtuganaga maya gũtugana ikorathimwo wĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩakundio tũmaĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega. Mbura ĩmwe tuge hĩtũkĩri arĩa magereire gwake thome na makihuna amũrathimithĩirie Isa wĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio tũmaĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega. Atheru othe matũraga metereire coro ũguo ainũke mathiĩ mahurũke kumenya wĩra wakwa ndũrĩ ũrathira ira Jesu bataraira Jesu nĩguo coke arĩa arangĩri metagĩrĩra gũthera arĩa arangĩri metagĩrĩra rũcinĩ. Mona lege bataraira Jesu bataraira Jesu nĩguo coke arangĩri metagĩrĩra gũthera arĩa arangĩri metagĩrĩra rũcinĩ. Tutaraga rumagĩrĩria makinya maitũ
githĩtio nĩ Roho no ngũthiĩ. Oh,
Umuthi no nginya wĩke kĩondo nĩ atĩa ndĩraigua nĩ tũmoro Daudi nĩahĩtũka imabata manyu mothe ũmũthĩ no nginya wĩke kĩondo Ngai we nĩtuonete hinya waku Jehova nĩtuonete ũhoti waku Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra aragĩria iga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Sagurai akorwo nĩ mbari tũmĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa twathura iria inene rĩakuonire rĩkĩũra waragĩria ira rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Israeli marĩ werũ-inĩ mbura itiatwĩkire na iratũ ciao itiatarũkire ũhumbanĩ rĩrĩ ũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra waragĩria ira rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda
tugacokia ngatho kũrĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ nĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV nĩ tondũ tiga nĩwe gũkorwo wĩ hau mwena ũcio ũngĩ gũtũtũmĩra comment ciaku gũtũtũmĩra request yaku na ũgacoka ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ ona ithuĩ tũngĩrĩkũrwo nĩ hinya no rĩu nĩ tondũ waku mwena ũcio gũikara wĩ ngangari na ithuĩ mwena ũyũ Ngai agatũhe hinya tũkahota kũgoca na tũkagoca twĩ hamwe nawe amũkĩre ũgoci wothe rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩrĩa ngwenda andũ aya me introduce tũgĩe na mũndũ kũgweta rĩtwa ũguo tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo tumĩrĩtie niĩ ngetwo Karanja wa Wanjirũ Facebook nĩ Karanja wa Wanjirũ YouTube nĩ Karanja wa Wanjirũ TikTok no Karanja wa Wanjirũ karibuni sana twambĩrĩrie kwĩgweta kuma hau tũkĩte ũguo ĩrĩ na Ngai nĩ agũtũrathima Mwathani agocwo mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV nĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Maina na nĩ twarĩkia kũgwatanĩra nawe tũkĩgoca Ngai Ngai akũrathime na gwĩke wega Mwathani agocwo Mwathani agocwo rĩngĩ ndĩretwo Nancy ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia ngamũcokeria ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na Ngai wa muoyo mũrathime amen Mwathani akumio amen niĩ njĩtagwo David K na nyinaga ndĩ mũhonoku Ngai mũrathime amen haleluya amen ngetwo Julia kana mama Maureen Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa Thaburi 18 ĩrauga Jehova kana ĩkauga atĩ Jehova nĩwe hinya wakwa Ngai arokorwo arĩ hinya witũ tũkĩmũgoca na tũkĩmwambararia Ngai akũrathime na agwĩke wega Amen haleluya Bwana asifiwe na niĩ ngetwo Paul Jehia kana Irongo Junior ngahonoka na ngenda Ngai ũndũ ũrĩa itendaga kũriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ atĩ tabarĩra ĩno ya kĩgoco ĩkwĩrũgamĩrĩirwo nĩ Mũrata wa Ngai Kenya Media Limited endia a mĩgũnda andũ marendia mĩgũnda na bei njega na bei bacĩrĩre nĩkĩo ngwĩraga watua gũcĩa ũgacĩa na ũkamũririkania na nĩ andũ mendagia mĩgũnda Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega mũkĩgwatĩra ng'ũndũ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV amen karibuni sana harĩ andũ aya angĩ athaki ainanda na ngita karibuni Mwathani agocwo amen agocwo rĩngĩ amen marĩtwa makwa njĩtagwo Mũrithi wa Njoroge na nĩ honokete Ngai amũrathime Bwana asifiwe na niĩ njĩtagwo Kĩmathi thakaga ngita ya soro na thakaga ndĩ mũhonoki Ngai amũrathime amen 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 tugacokia ngatho kũrĩ andũ arĩa othe manyitanĩire hamwe na ithuĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria Nding'ori ngatho Ibla Mso Madam Salome our manager our Archbishop John Githire our pastor Rusi
na andũ arĩa othe manyitĩte itemi gũgũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra wega. Ngai amarathime na meke wega, oho agĩtũrathima. No nawe mwĩroreri na mũthikĩrĩria, Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ onawe nĩ wĩ gĩtugĩ kĩa goro na kĩa bata. Nĩ tũkwĩraga atĩ ũgatũtigĩra comment yaku hau, ũgatiga request yaku namba-inĩ icio ci hau TV-inĩ yaku, no ho kanyitĩrĩra tabarĩra ĩno na indo ciaku na mahoya na ũrĩa wothe Ngai angĩgũteithia kũrũgama na tabarĩra ĩno, nĩ tondũ nĩgetha tabarĩra ĩno gũkinyĩra na njĩra njega ũguo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mabataranĩtie. Ngai akũrathime, Ngai akũmenyerere na akũige wega nginya tũcemanie kiumia gĩũkĩte o haha tabarĩra-inĩ ĩno. Thiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra iria ingĩ iroka thutha ũyũ, nĩ tondũ kwĩna tabarĩra nyingĩ cia gũkũcanjamũra, cia gũkũgoca na kwambararia Ngai. Oho kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩingĩ gũkũ, koguo ndũgaikarage haraya na Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, ũgathiĩ na mbere kũrathimwo na ũgacĩa ũhoro ũyũ mwega ona kũrĩ arata aku. Rekei tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ tuonete guoko gwaku kwĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno. Thengio nĩ tondũ wa gũtũnyita guoko na gũtũtereba. Thengio nĩ tondũ wa gũtũrathima na gũtũkinyĩria wega waku. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Amũkĩra ngumo ũgociri na gĩtĩo kuma ngoro-inĩ citũ. Twagũthaitha rĩu tũkiumagara wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũikaria mũthikĩrĩria na mwĩroreri ithe witũ. Maũndũ mothe maitũ twamehotha tha-inĩ ciaku Ngai, nĩgetha Mwathani ũtũmenyerere na ũtũrathime. Rĩu ningĩ ũtũme makinyanĩre na magacĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũngĩkagomana haha rĩngĩ Mwathani tũkore mũthikĩrĩria na thayũ, na ona ithuĩ Mwathani ũtũmenyereire no tũgathiĩ na mbere gũkwambararia na gũkũgoca. Na nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire iheo cia goro, amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ kũrĩa kũriku. Ũrogocwo na ũrokumio Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ ũtũranie hamwe na ithuĩ matukũ maitũ mothe ma mĩoyo itũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime na akũmenyerere. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte o haha tabarĩra-inĩ ĩno. Hallelujah. Imurua gayoigira ndone aya mwĩrĩga wake arĩa maiguĩte watho-inĩ makarũmĩrĩra ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendage. Yuka kwa Yesu, rũgĩra Jesu o kahora kahora wĩra. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.